Kuringana na uira uria utemanitio kuri kamiti ya hinya uria tuhuthagira icera-ini riao wabici-ini nene cia kambuni ya utambia wa maguta Kenya Pipeline. Bururi wa Kenya wina maguta maiganu matangi-ini no ene matire maragira. Bururi wina maguta maingi Mombasa, wina maguta maingi guku Nairobi, wina maguta maingi Nakuru, na wina maguta maingi Eldoret, na vile vile wina maguta maingi Githumo. Koguo ni turenda kumenya kuma ha ni tukwenda kumenya no uigite maguta kana uhurudite maguta, tondu tureciragia hi bururi witu wina thina wa maguta, na ni tuona bururi nduna thina wa maguta ni ta kuhundwo mahunditwo tondu matangi mamwe gukuna ni mayu. No ona kwina mamilioni ma lita cia maguta thebo-ini ici, icigo nyingi cia bururi ithiete na mbere na kwaga maguta, gukirikana unyihu uyu urehetwo ni endia wa maguta aria metereire thogora wa maguta wambatire niguo mendie. Mr. Korir was telling us, as we were looking on real time, there was product going out and product coming in. So it means it is in and out simultaneously together, and that is what we want to see. We don't want to see tanks that are full of petroleum product and it's not being taken out there for purposes of Kenyans. Kamiti ino yugite mwendio wothe ukunyitikana na ihetia ria kuhitha maguta ni egutacukirio makinya mahiu ma kiwatho ari hamwe na marua make ma wendia gukanjwo kana hurwo faini. There are quite a number. There are penalties that maybe a supplier or a trader will be. There are withdrawal of licenses. There are other issues that the EPRA can take. And that is what we want them to be able to tell us. What is it that they have done with that? Mwena-ini wake mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro akĩaria na andĩki a mohoro augĩte gĩcanjama gĩa kũnyita arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rũrũ no gĩcanjama na mbĩtĩka ĩtaraguna Kenya. Kahinda nĩ gakinyu ka rĩrĩa mongereire bei ya maguta mwaka wa 2024 na ciringi 7 na makiongerera VAT ya 8% mwaka wa 2023. Rĩu kahinda nĩ gakinyu meherie magoti macio tondu andu a Kenya matigwĩtĩkĩra gukuithio mũrigo. Kamiti ya hinya yũrĩtie KPC kũheana ithabu ikinyaniru ria maguta maria mothe marĩ bũrũri-inĩ na oho gwatha EPRA kũruta riboti ya ũthũrimi wa ũkinyaniru wa maguta maria marahũthĩrwo bũrũri-inĩ. Ona thengia wa thĩna wa maguta ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri kwa ihinda, ĩtĩkia kana ũrege thebu cia kambuni ya maguta Kenya Pipeline ciĩna maguta ma kũigana mangĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ no ene matirĩ maragĩra nĩguo gũtwara cienderio-inĩ nĩ itũmi iria o ene moĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wabici nene cia KPSC Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.